Oriri riua rithiete na mbere gwakiriria miena mingi ya bururi, maumirira mario ni monekete mwena uyu wa wondi ya Maiella gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha, kuona njui nyingi ni ihuite. Aikari makoretwo makioha ng'endo gwetha maai, na haria mamona maguraga na thogora wa ciringi 50 o hari mutungi. Maai macio atumia marara raini kuma thaa 11 cia rucini nginya thaa 9 cia muthenya. Mutumia ucio arithi kurugira mwana ri, arithi kurugira muthuri ri, arithamba ri. Ona ithuĩ enyewe nie tani nĩ ndariganĩirwo nĩ gwĩthamba, ona ndiũĩ gwĩthamba gwatia. Ithuĩ tũtũrĩte twĩ nduma-inĩ. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, thitima ĩrĩa yumĩte gũkũ gwitũ ri, ĩrona kinya Uganda, ĩkona bũrũri wa Kenya wothe. No ithuĩ tũtirĩ tuona thitima. Koguo twakĩũria atĩrĩrĩ, atongoria acio twathurire ri, moke na ihenya matũthondekere thitima nigetha tutige gũcoka kuona na maguta ma tawa. Thina uria ungi uramagumira ni waagi wa barabara njega cia kuhuthira, makiria hindi iria maraumiria magetha mao migunda-ini guthie thoko. Matereba a ngari cia ukui wa muingi na ahuthiri a kibikibi marauga matindaga ngaraci kuona guthuka kwa ngari na kibikibi ciao ni mutugo, undu uria utumite makorwo makirihia athii igoro niguo macokie mahia. Kenya njui okire akira atumia ni akamakira bara aingira ofisi ya uguo na kana tiguo augire agoka aingira ofisi ya uguo akamba gucugurikira bara ya mae, kuguo ni twenda kiria mbia wira to ni angirire ofisi na ndari ya shughuli. Niko na limo yangu chini pale chini, imeshindwa kupanda hapa, nikakujia gari ndogo na imeshindwa. Viazi huko siku 3, hapa tunanunua ngiri 3, kwingine nyingine na 500. Hapa ndio pesa kidogo juu ya barabara. Na lori imeshindwa na nyingine imeshindwa. Sasa mimi nikurundi niende nyumbani. Waagi wa thitima ni thina ungi uria uracungiriria uhaguku wa ugitiri riria kwagia nduma, undu uria utumaga maikare na wagagu. Aikari aya icagi itiganiite cia itura aria Maiella marauga ni meharirie kunyitira gitugĩ kia urimi kiria ni kimwe hari iria inya mutongoria wa bururi aratanya gukinyaniria. Indi marauga waagi wa maai na barabara njega cia kumiria magetha mao ni muhinga munene uria macamanagia naguo o muthenya mari mihango-ini ino. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura ria Maiella Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.